kuita Senator Karen amoja aite colleagues wake. Asante. Tupigie Senator Karen Nyamu makofi tafadhali. Na pia tukimaliza na senators naenda kwa chance karago. Tuhe mundu the chance. Nigetha okia korwa kire gitabu kirathimo. Wangiri ama tano uria mundu ithuothe arathimitwo. Karibu sana Senator. Good evening. Are we having a good time? I want to thank my colleagues very so sincerely because hawajui Samidoh. Ni mimi ndio wanajua, si ndio? Senator Serengei unajua Samidoh? Tabitha, simemuona leo. So you are here because of me and because of Senator Betty Montet. Thank you very much for standing with us. We will revenge when that time comes. And now I want to call my friend Senator Tabitha Mutinda to come and say something to you, to make her remarks and to give Samidoh some ideas how to impact the society with this money that we have given you. Na nikamkamba aliambia mmoja kuanda Nenda atongorie Kenya ngima. Wow. Ida tũrandĩkanaga ndagĩka ĩno kũndũ gwĩtagwo niĩ nĩ gwathĩrĩire kũrĩa mbunge NSSN. Yes. Ndĩrakĩra na angĩ 10. Iguei. Nĩ kuonania anake aitũ arĩa mararĩkia form 4 ndĩramera magathiĩ obici yakwa makandĩkithia. Gacoka kamoria arĩa marĩihũragia indo cia thirikari. Gacoka kũu kũngĩ tũkahoya Ngai akaringa kĩama gĩake. Yes. Na njoke njĩrutĩra maũndũ marĩa nyandĩkĩirwo makora macukuru tondũ icio nĩ mbeca cia CDN. Ndĩrathiĩ ikinya rĩmwe expert ya gũtũma ũrĩa kũhota kũmateithia na ĩkĩre mbeca ũhũthũ. Yes. Yes. Hai mwe mbere. Ataithizeni mũrandĩkĩrwo na kengiri. 1 2 3 ngiri 10. Mũhũrĩrwo mĩhori gũkũ na mũrutwo driving. Yes. Gũkũ nĩ tũkuona maboy. Na tũndĩraigiria thĩ ya ngari ya matinga ĩtagwo plant machinery. Matinga marĩa wonaga gũkũ metagwo magĩtarami. Yes. Ndĩrenda anake akwa makorwo makĩruta wĩra kũu. Yes. My babes na mo nitimanya uma masa na mudinape. Yes. Di January. Ide January. Tona ne wana twarikia mabura kabira wana ndarikia ucokia ciana thukuru. Riu na nani njoke ndimaturute maundu macio. Na nigetha tuhote gukorwo tukimatwarithia na mbere kegwire because the population ĩrĩa nene ni ya young men and women. Yes. No nginya twĩcirĩra tũkũmeka. Wona iganda cingĩha na nĩ moĩ wona iganda cikĩhingũrwo gũkũ ndũngĩhingũra kĩganda gũkũ ta njoire ciana twetu. Nĩ wao. Yes. Ona kũhingũra kĩganda ona ndagiandĩka andũ a kuma na nja na nĩwe neha no nginya moya andũ a Thĩka ũguo no gũtũngĩhota namba itũ na tondũ Thĩka nĩyo yũĩkaine nĩyo ĩ ma-industry maingĩ nĩkĩo ndĩraiga no nginya twambe tũrerorerie mbeũ njĩthĩ nĩgetha tũhote kũmaikia mbere. Mũtumia ũcio mbere kana ndarĩ mbere? Mbere kana ndarĩ mbere? Arĩa maracũnga maikare me mbere kana ta mũtumia ũrĩkũ? Wapi nduru ya mama yao tena? Thĩka wani atũtwara wega. Rĩu nĩ njũĩ tũkĩinogwo agũkorwo haha nĩgetha hene vouchers ici ciothe athiĩ atũtigĩre mĩtu mũtikũinũkia na githĩ mũtikũnjerokera mĩtu ĩyo nĩgetha tũmaya mĩtu athĩre kamagara na indo iria ciothe tũkũhe gũkũ nĩ wa maitha wa Quickmart na tũrauga okoa shilingi hii Christina Quickmart okoa shilingi hii Christina nĩmũkwenda kwenyewo nĩ karangu. Are you sure? Nĩmũkũrĩa mũgithi unashindana kwenye na waita kawateni. Hatuna ajira. Atakwenda kwa kani kwa na wapi nduru. Akatoka na karago. Wapi nduru ya karago hapo.
Kukiaina. Namoko ina. Wapi kalala quick man. Wapi kalala katana. Kwenda nise. Wala nguvu hiyo waduka.
ici. Na wewe waneke ugatonya kũ? Ugatonya kũ? Na wakinya kũu ũkagũra kĩ? Kakagara, ũkagũra kĩ? Haya, rĩu nĩtuge ũguo. Ndakũnengera nĩguo? Na niĩ ndakũnengera ũgatonya kũ? Sa watonya kũrĩa ũgeka atĩa? Wapi kelele ya Quick Man? Wapi kelele ya Kampala? Thank you so much. Thank you so much. Rĩu tondũ mũheci witũ arĩ haha itiwega twĩtere mũini wa mũgithi.